Amukira ngeithimiro ri wa ceceni ya Inooro TV haria hothe uratwamukira uri thiini wa county ciothe 47 cia bururi uyu wa Kenya na nja wa itoka cia bururi uyu wa Kenya tukunyitio gani thiini wa tafarira ya uge waku muthi ari tariki 3 ni mweri wa 7 mwaka wa 2025 ndikiwe kwanyu kana kwina heho Kate dinamenya kuria uma uria guikarite kwina heho muno ona kuri kuhehu mwira ina ithuĩ twĩ haha nĩguo gũtigĩrĩra heho ĩno ndĩgũgũtindĩka mũno to tũgũkorwo tũkĩaranĩria nawe nĩgetha tũkorwo tũgĩkũmenyithia marĩa maragĩthiĩ na mbere na makĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrora ndereti ĩgiĩ mathirĩ marĩa marĩ kuo kaunti-inĩ hihi maumaga kũ makoragwo kuo nĩkĩ magaga kũrĩhwo nĩkĩ maratwarĩrĩria kaunti cikorwo cina mathĩna marĩkũ na we Wanjikũ ũkahutĩrio ha mau na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũkorwo tũkĩrora thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku niĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Ikua wa Boci na werariria togo ikua gĩkorwo akiuga umuthi turarĩrĩria ciĩgiĩ mathirĩ ma thirikari cia county nĩmo pending bills na ũngĩkorwo harĩa ũrĩ we wĩna thirĩ thirikari ya county o yothe ĩrĩ naguo no ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra kana ũngĩkorwo na kĩũria gĩothe gĩkonainie na mathirĩ maya no ũkorwo ũkĩũria kũrĩa mũtambo-inĩ witũ wa YouTube live wathi Inooro TV how YouTube ũcarie Inooro TV live no gũtona ũtwandĩkĩre kĩũria o gĩothe na angĩkorwo wanarutithania wĩra na thirikari ũkarĩhwo ona ho no tũrenda kũmenya andũ arĩa manakĩgunĩka na kana arĩa mathirĩ mao manarĩhwo na tũrarongoreria ũhoro makĩria kuona atĩ riboti ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari ya gũkinya tarĩki 31 mweri wa gatatũ mwaka ũyũ ĩronania atĩ thirikari cia county irĩ na thirĩ kana pending bill cia mũigana wa birioni 100.2 na nĩ kuga atĩ nĩ mathirĩ andũ marutire wĩra kana maheanire motungata matiganĩte ĩndĩ gũkinyĩria rĩu matirĩ marĩhwo na koguo nĩ hathara mathirĩ nĩ tũgũkwĩrania ona kwaga kũrĩhwo kwa mathirĩ maya kũrahutia atĩa ũkũria wa bũrũri na ũtonga wa bũrũri o hamwe no kinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere mana mangĩ maingĩ nĩmo tũgũkorwo tũkĩrongoreria ũmũthĩ niĩ njĩtagwo Kate Muthoni nĩ ngatho Kate Muthoni no ririkane hau hanyu itũra-inĩ twĩna andĩkĩtwo mohoro arĩa ũngĩkorwo ũkĩaranĩria nao no mahe woni waku wĩgĩmainie na mathirĩ maya ma county na toguo Kate wakorwo ũkiuga atĩ thirikari cihotete tu ici cia matũra kũrĩha ciringi birioni 34 na cirĩhĩte mbeca icio cinyihĩtie tu na gĩcunjĩ kĩa birioni 9 kuona mathirĩ maya no maragĩthiĩ na mbere na kuongerereka maya na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũkorwo tũkĩhinyia twarĩki kũingĩra ndereti-inĩ itũ rĩu twambe tũmenye marĩa tũkũharĩrĩirie marĩa maragĩthiĩ na mbere mbere ya tũrikĩte ndereti-inĩ nĩgetha tũtigĩre Kate mwaro ũcio mutito-inĩ wa Kahũrũra nĩguo kũrĩ andũ 462 nĩguo mambĩrĩrie ũrĩmi mutito-inĩ ũyũ na mahande mĩtĩ nĩ mĩhang'o ĩkoretwo ĩkĩrũgamĩrĩrwo nĩ ngucanio kumana na ikundi igĩrĩ iria ikoretwo ikĩrũa nĩ ũndũ wa ũramati wa mũgũnda ũyũ arĩmi arĩa matũraga marĩmagĩra mũtitũ-inĩ wa Kahũrũra makoretwo metereire kwa ihinda rĩa mĩaka 3 no rĩu mwĩhoko wao wahinga ũmũthĩ thutha wa kũgaĩrwo mĩgũnda nĩ maobitha a KFS arĩa magĩte mũnyaka wa kũgaĩrwo maugĩte rĩu nĩ meharĩirie kũingĩra mũtitũ-inĩ ũyũ mahande mĩtĩ na irio twaheo mĩgũnda wega mũno nĩ twaheo wega na thayũ tondũ tene tũheagwo ũru mũno no ũmũthĩ nĩ twaheo na thayũ mũingĩ mũno rĩu tũkũrĩma tũhande mĩtĩ nĩguo ona ithuĩ kĩrĩa tũkona mapato mega waru nao thirikari magateithĩka na mĩtĩ na ithuĩ tũgateithĩkĩra oho nĩguo tũhote gwethera ciana citũ maũndũ mothe twendaga kũrĩma gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũrendaga na ndakena mũno andũ othe marĩme haya oho nĩ matũgĩrĩtie mĩhang'o ĩno makiuga rĩu nĩ makũgĩa na mawĩra nĩ amu hau kabere matirarĩ ihinda rĩu twaikara mũno twĩna ng'aragu tondũ kũrĩa andũ magũrĩte mĩgũnda na gũkũ maĩka nĩ ũndũ wa mũgũnda ma mũtitũ na kũgũra kibikibi andũ ta ithuĩ mayuthi na gũthiĩ na mbere rĩu twakena mũno na no twĩre Ngai twamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya ũmũthĩ na ndathikwo na mũgũnda wakwa warĩ ũrĩ thaa ici
Murugamiriri wa mititu kaunti-ini ya Nyeri Esther Mugo augite mihango ino ni guteithiriria gucokia riri wa mutitu uyu na arimi magunikire okuo. Makuigira arimi 426 kuringana na plots iria iriho ni 426 plots tondu twina sub compartment ithatu iria irarikitie gutemwo tondu twagirire oya temwo immediately ikahandwo nigetha tukorwo na sustainable removal of materials, tukorwo at least twina material turagetha o mwaka koguo yagethwo ni yagereire gukorwo ikihandwo. Indi kuri uguo kuri na mwahu umwe ureganite na ugai uyu ukiuga ni mugaru na watho. Kuringana na watho wa establishment ya plantation ituikaga community forest association ni mabati go supervise na KFS igakora ri overall mari supervise agwo no kiuria kiu kiagiria guthi kuri CCF nigetha na kiari kia gutucokeria kiuria kiu tuikare tukimenyaga kana association ni ifati gukoragwo ikiandaritwo kana ni ifati gukorwo ikioma date kuringana na watho. Undu ucio ni twarega na tutire hindi turitikiga no mwata no what. Handu-ini ha Inoro TV de kaunti-ini ya Laikipia jitagwo Githui wa Wairimo. Thege Githui ni ripoti yo. Tugithi na mbere uthuthuria wa mwiri wa Brian Ndungu Wanjiru wa ukuru wa miaka 17 noria warathirwo na agikua hindi ya mirurungano ya Gen Z tauni-ini ya Olkarau Nyandarua kiumia githiru wonanitie ati akuire kumana na nguraro cia rithathi igiri. Brian anirirwo gukorwo akuite thutha wa gutengerio thibitari-ini wa JM Kariuki Olkarau ni andu a wendi mwega aria mamuhonokirie thutha wa kurathwo. Mwandiki witu Simon Ngure niwe na ripoti ino makiria. Dagitari Titus Ngulungu ule oratafaniria uthuthuria ucio nyumba-ini ya kuiga kuya thibitari wa JM Kariuki Olkarau mbere ya family ya Brian, maafitha ruhonge rwa kunyabara mitugo ya borithi IPOA o hamwe na maafitha ruhonge rwa utuiria DCI ararekereirie riboti iria yonanitie ati Brian akuire kumana na nguraro igiri cia kurathwo. Umuthe kuma mustimutemu na ripoti ni yaumira Brian ni kurathwo arathirwo na arutwo rithathi igiri arathirwo guoko kwa light na matokeo ni twetikira tondu ni moneka kihoto na ndathaitha tu thirikari itikira kufuata kihoto kia mwana ucio tondu ni munini muno tondu ananyitwa kiia ndanoragwo agika maundu maganu ari wira-ini wake. Family ya mutigaire ni itikirite riboti iyo na guikia ihoya kuri andu a wendi mwega kumateithiriria guthika mwendwa wao kuona ni magumeirwo ni murigo munene. Turahoya thirikari yoe makinya tupate haki ya Brian. Tutionete ona mundu ona umwe wa thirikari no nturahoya gavana na aria angi othe na wakiri aria maracugurikira kesi cia aria othe monete magwati ta maya matukorete metekire kunyitanira na ithue tuone kihoto kia mwana witu. Koguo ni ndirauga andu a wendi mwega na thirikari na counties moke tunyitanire nigetha tuhote kuona haki ya Brian. Oho ni moritie atongoria aria athure kaunti-ini ya Nyandarua kumateithiriria guthingata kihoto kuona ni marekwa kuri na njama ya kuhotomia ukinyaniria wa kihoto. Brian arathiirwo nja wa ceceni ya borithi ya Olkarau wa gatatu kiumia githiru undu uria wacungireire mururungano wa Gen Z gwakiriria mathaa-ini ma miaraho. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure. Thegio Ngure ni ripoti iyo. Tugithi na mbere aikaria mwena wa Kilifi ni magunikite na kimanjika gia ciringi bilioni 60 cia kuriha hathara kuri andu aria maguraririo kana kuragwo ni nyamu cia githaka. Minister wa Ugendi Rebecca Miano akiaria ari marafa augite macira 1300 nimo mandikithitio kaunti-ini ya Kilifi akiuga ni kihoto kia mukenya o wothe kuriho hathara kumana na tharikira cia nyamu cia githaka. Anyitite migurani ni moritie a Kenya gukorwo makigitira nyamu cia githaka riri ruhonge rwa kuramata nyamu cia githaka unyitaniri-ini na thirikari marekereirie bilioni 2.8 cia kuriha hathara iria ciumanite na nyamu ici. Milioni 60 zinaletwa hapa na waziri, 60 million zinaletwa hapa na waziri kupeanwa wananchi hawa wa kawaida ambao wamepoteza watu wao wamepoteza maisha yao, wameharibiwa mimea yao, wameumizwa na wanyama wa pori. Na kulikuwa kuna mtoto wangu alipata hasara ya nyoka na nikashughulikana na mambo ya wildlife
mpaka tukamalizana. Sahii na washukuru walinitengenezea, kwa ukweli naona nimeshapata sahii. So we are urging communities, in as much as the ministry is going to be doing compensation, let us be patient, let us not kill these elephants, let us tuvumiliane tu, we will do compensation. Katika hii maneno ya fidia tumeanza mpango wa kidijitali ama teknolojia ili tuweze kufanya malipo kwa haraka. Mtu akiadhiriwa aweze kupiga ripoti yake kwa kidijitali na itafika haraka. Ria milimani kuria tuthikiria maria yumiria amukshira wa Diang'u Kinyango ucio ni mwandiki wa nenda-ini uria arakoretwo urite kwa ihinda ria thiku 12 nionekanite na agakinyio kuu igoti-ini na ni tukorwo tugithi kuu tuthikiririe uria cira ucio urathie na mbere na ni thitha otoria ndakwira Diang'u igukorwo urite na afitha a borithi kuga matiu kuria ari no ni akinyitio igoti-ini kuria cira ucio urathikiririo. Na mwiroreri nitogwethi mbere kurumirira ripoti yo niguo tukimenye uria uhoro ucio uragithi na mbere kwiyumiria no ihinda-ini riri kumania na haha tukorwo tukianjiriria ndereti itu ya muthenya wa umuthi kuria tukorwo tukimurika mathire ma thirikari cia county na ni mometagwo pending bills cia thirikari cia county na ni mathire makoretwo makioraniriria o kuma riria thirikari cia county cio birio kana riria cianjiririe kurutithio wira mwaka-ini wa 2013 na ntukorwo tukimurika hihi niki kihonia kia kunina mathire maya na oho niki tungika niguo gucokia wihokeku wa muingi na thirikari makiria kuona ati onjoria aingi aria matari marihwo mathire maya ni matiganirie wira uria marutaga angikorwo ni mwene kandarathi wakaga barabara aga kurihwo ndaguthie na mbere na wira ucio na kwa ni tukorwo tukirora maya na makiria kuona ati ripoti cia muthathauri wa mathabu ma thirikari rona ni ati thirikari cia county ire na thire wa bilioni 172.5 county ya Nairobi ikitongoria na thire uria munene wa bilioni 115 koguo ni tukorwo tukirora na turanie hihi kihonia kia mathire maya niki ihinda-ini riri ndenda guikiria ikua mwaro ni gwakorwo akianjiriria ndereti itu ikua Maroni wako. Nĩ ngatho kĩte nĩ gũkorwo gĩtũtwarithia wega na gũtũmenyithia marĩa marahanĩka matũra-inĩ na nĩ twakĩrĩkĩra nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra nĩ mathirĩ ma county na nĩmo tũgĩtaga pending bills marĩa makĩgomeire county citũ na Kate nĩ akorwo agĩtarĩria hau atĩ gũkinyĩria ũmũthĩ county cikĩrĩ na thirĩ wa bilioni 172 hau kabere irarĩ bilioni 181 na cikonania gũikinyĩria mweri wa ĩtatũ nĩ mahotete kũrĩha bilioni 34 na ĩno ĩkonania atĩ maranyihirie o thirĩ wa ciringi bilioni 9.4 tu koguo ti ũndũ mũnene ũrekirwo na riboti-inĩ ĩno ya Margaret Nyakango ĩgakĩonania hĩndĩ ĩno mathirĩ maya manyihio na bilioni 34 mangĩ no mathiĩte na mbere na kwĩyongerera ũndũ wa magegania nĩ atĩ ona KEMSA
ikiri na kana andu thirikari cia county cina thirĩ wa KEMSA uria citarĩhĩte maundu ma urigitani wa SHA na SHA nĩ hĩndĩ ĩragĩũkire mathirĩ maya megũkinyia county ici ha no nĩtũgũkorwo tũkĩrikĩra makĩria tũmenye nĩkĩĩ kĩrehaga mathirĩ maya na hihi nĩ atĩa kũngĩkwo gũgatigĩrĩra mathirĩ maya nĩ mathira na county ciraikara citarĩ thirĩ na nĩguo gũgĩkorwo tũkĩrikĩra makĩria nĩ wega tũkorwo tũkĩrora rĩu na tũrikĩre ndereti-inĩ tũrore athathaũri arĩa twĩnao na atongoria arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio nĩgetha matũteithie makĩria gũtaũkwo nĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere mwena wa studio arĩ na mũgeni ũrĩkĩtie gũkinya nake etagwo Mũrĩithi Ndagĩta nake no kuma kũrĩa kĩrĩ Mũkũyũ ward gũkũ nĩ county-inĩ ya Nyĩrĩ ngũnyite ũgeni mheshimiwa na nĩgetha ũkĩrora kamera ĩno nĩ ũgũkorwo ũgĩtwĩra mathirĩ maya ma county ti hĩndĩ mambĩrĩria na hihi maratwarĩrĩria hathara ĩrĩkũ makĩria harĩ arĩa mahetwo kandarathi ici na harĩ mũikari ũrĩa we representaga Wanjikũ ũrĩa wagũthurire nĩ mathĩna marĩkũ aratũngana namo nĩ gũkorwo twĩna mathirĩ maya. Thengi mũno Ikua na njuge nĩ ngatho nĩ Inooro TV nĩ ũndũ wa gũtũ invite gũkũ twarĩrĩrie ũhoro wa pending bills. Njĩtagwo Mũrĩithi Ndagĩta MCA kĩrĩ Mũkũyũ ward kũrĩa Nyeri county na njuge pending bills nĩ mathirĩ marĩa county ingĩkorwo ciĩ namo nĩ ũndũ wa rĩngĩ wĩra warutirwo na ika invoice na makaremwo nĩ kũrĩha na njuge pending bills nĩ contributaga mũno harĩ ũthii wa nambere wa bũrũri nĩ tondũ rĩrĩa 172 billion ciakorwo irĩ njaitire thĩinĩ wa system ya economy kũrĩ andũ marĩ in financial distress tondũ rĩngĩ nĩ moire marũni na kũrĩ biacara ikũhingwo na ningĩ tũkaga mbeca thĩinĩ wa economy gũkaga mawĩra koguo macio maũndũ mara affect thĩinĩ wa bũrũri witũ ũhoro wa pending bills njuge pending bills nĩ kĩrehagwo nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ mũno na njuge toguo auga county ta itũ ya Nyĩrĩ nĩtũgeretie mũno tondũ kuma financial quarter ĩyo ĩrathirire 31st March mwaka ũyũ county itũ tũrĩ na 106 million shillings ũngĩ-compare na Nairobi ĩrĩ 115 billion nĩguo kuona ta county itũ ya Nyĩrĩ nĩtũkĩgeretie nĩ ũndũ wa that good relationship ya executive na assembly tukahota gwĩka kĩndũ gĩtagwo first charge nĩ kuga andũ arĩa marutĩte mawĩra na nĩ marĩkĩtie makaiginwo project iria ciarĩ na the other government na koguo hau nĩkĩo kũracenjirio system tene kwarĩ na kĩndũ gĩtagwo cash based system wahinga mwaka maũndũ macio makahingĩrwo hau koguo nĩ kuga nĩgetha ũrĩhe thirĩ warĩho no nginya ũreallocate na ũcreate mbeca thĩinĩ wa budget yanyu nĩgetha mũhote kũrĩha mathirĩ marĩa menja koguo gwĩkorwo ũtarĩ na goodwill thĩinĩ wa thirikari ĩrĩa yaingĩra no mage kũrĩha rĩngĩ andũ arĩa marutĩte kandarasi na thirikari ĩyo yatuĩka ya gũthira no rĩu for now twĩna kĩndũ gĩtagwo accrual basis nĩ kuga system ĩrĩa twĩnayo ya IFMIS ya capture wĩra nĩ warutirwo thirikari ĩrĩa ĩgũka ĩgũthiĩ ĩkarĩte forward mathirĩ macio no gũkorirwo na rĩngĩ mũndũ rĩngĩ ũrĩa in charge wa kũrĩha akorwo rĩngĩ na malice arege kũrĩha no system nĩ ĩra capture ndũngĩ doubt thirĩ ũcio tondũ ũngĩrora thirikari ciĩkũka governor ĩgũka augaga kũgĩa na forensic audit yani ndaratambũra mawĩra macio nĩ marutirwo rĩngĩ mamwe marĩ matiarĩho na mamwe marĩho na koguo ũrĩa twagĩgwĩka ta county kana ta bũrũri nĩ gwĩkĩra system atĩ ndiramata governor ũrĩa ũroka no mũndũ ũrĩa warutĩte wĩra as long as wĩra ũcio nĩ warutĩtwo genuinely na warĩ na documents na papers mũndũ ũcio agĩkũheo the priority thĩinĩ wa kũrĩha before mũthiĩte na mbere kũheana kandarasi njerũ na gwĩciria as we go forward hau nĩho tũthiĩte ta counties nĩgetha tũhote kwegutia this backlog atĩ wiguage kwĩ mũndũ ũtarĩ warĩho 13 years ago na nĩ arutire wĩra andũ acio rĩngĩ mena depression nĩ maharire nĩ matahirwo na rĩngĩ mĩtũrĩre yao ĩgĩthũka na rĩngĩ mũndũ ũcio nĩ arutire wĩra na mwananchi nĩ onire that benefit rĩngĩ nĩ barakire rĩngĩ nĩ akire cukuru kana nĩ supplyire dawa no rĩngĩ nĩ ũndũ wa kwaga political goodwill akaga kũrĩhwo mbeca ciake which is not a good hau uga ũhoro wa political goodwill hihi rĩngĩ thirikari ĩrĩa yaingĩra governor ũrĩa waingĩra nĩ onaga tamba kũrĩkĩrĩria pending bills cia andũ arĩa marĩki kandarathi ciao ta mũndũ ũrĩa egũtake glory kana akĩoneke nĩwe wekĩte handũ we waingĩra akoya glory ĩyo arĩkĩrĩria project ici precisely ũguo nĩguo ndĩrauga tondũ ũngĩrora ĩrĩ political institution ararora more political credit
gukira the benefit ire andu makire atia nikio turauga system ni yage guthondekwo in a way we woka ndungiuka kwa abandon miradi ire yambiriirio rimwe urakora muradi no ambiriirio ringi yari thibitari no ndi athirite no tondu ni ndoka na yari priority ya governor ore ndarutire ri handu ndimirikie nigetha andu mone service iyo etwike ya kuheana kura mashinani ri ngame ya abandon ngambiririe ringi na nikio ngirora thiini wa kure gwitu tariu ria ndaingiraga MC ndakorire mathibitari maingi no mambiriirio no matiarikitio no tondu mambiriirio ni mundu ungi wari hori angikorwo nduri na interest ya andu na interest yaku uguthi kwambiriria miradi yaku handu rikie iri yanjiritie tondu waga kumirikia yo ni twitaga white elephant projects na in actual sense ni taxpayers to lose better either makone marihitwo maybe certificate ya mbere kana imwitindehe no in actual sense andu ni maga koyo service yo ni undu wa ringi kindu gitagwo political credit ni kuturauga leaders tuthure leaders tutie guthura politicians tondu politicians maroraga haria marahurirwo ruhi maraugirwo ngemi handu marore haria andu marateithikira na nikio akwaga kuriha kindu kianjiriirio ni another leader ni tondu we ndarenda gutwika project iyo yari ya mundu uria handu arore the big picture ati project ino yathi guserve andu aria mathurire na riu maundu macio makiriho thiini wa bururi witu ni ngatho muno muhecimu kuo ni kuga ona utongoria-ini no uri na contribution nene gwakinya ni kugia na kuongereka gwa pending bills riu kitithie mwena waku no gwa maundu maikarite atia nigetha tukorwo tukithikiriria tuigue no ngeragwo ni urehariria tondu ndakiona kaundu kau no uragibuatirira uhoro wa kuria igoti-ini kuria Milimani no twambe tucokererio haha mheshimiwa hari ona kiuria kingi kia pending bills ndarora kingi contribution ingi ya gutuma pending bills cingihe ni undu wa kwaga kindu gitagwo insufficient revenue ati igoti riria rironganio ritiraigana hau hathiaga atia wa mbere njuge gutire hindi bururi uyu wakorwo kiungania mbeca kuringana na uria utangetete number 1 ni tondu ringi twina ambitions nene gukira uhoti witu although kuri mbeca ukikona loophole mbeca igakorwo ni ironganio no itirakinya haria ciagirire kwina loophole na theft na wastage na koguo ungirora pending bills cia county mbeca cia county iria tuheagwo from the national government equitable share ingikorwo ndinoka on time tariu tungirora last year mbeca iria ciokire ni twaheirwo na short of 500 million gwitonyere yari horo wa nyiri tondu nikuo ngisavaga tukihinga mwaka last year tutiahetwo 500 million no korwo ni twaheanite kadalasi kwi andu mahetwo wira wa kuruta no mbeca itiekire atia koguo ni kuga andu acio matiarihirwo koguo ni arehire kindu gitagwo pending bill ikiflow over mwaka uyu ungi na koguo nikio tuguka mwaka uyu ungi tugia atiriri ni tukwallocate mbeca ile miradi ile tukuheana ri handu akwamba kwambiriria mieru twambe turihe ki andu aya matarihitwo ni undu wa mbeca ile itokire koguo uga own source revenue ni contributaga tondu KRA ya uga target ya ni 2.7 trillion ikaga gukinyia koguo mbeca no iricererwo guka tondu itiumao number 2 county ni ile own source revenue tariu gwitu target itu ni 800 million no last year turonganirie 130 million short koguo iko twaheanire miradi hari within that na itinokari obviously no turikona mathiri tutarihite tondu twatanyite kuheana miradi ya milioni 800 no turonganirie 670 million koguo kuri andu mataka wa kuriho especially ara mataka kurikia wira on time kana makurikia towards the end koguo the other thing ni kuheana mawira very late ukona county iraheana wira towards the end of the year obviously supplier ndangihota ku deliver na ringi ndari na mbeca arathi gukomba na ringi wathi gukomba kwina process ya gukomba ukona ndanahota kurikia on time ikaflow the other year koguo ni kuga ni gukona pending bill so kwina reasons nyingi na maundu maingi mana matumaga pending bills ikoroho but majorly ni uhoro wa go set target ya own source revenue ere igoro ukira uria mu capability ya county go collect na mekaga uguo nigetha mahote kuheana miradi maingi maybe gukenia mwananchi no in actual sense undu ucio ndunahinga tondu mbeca itinoka nitagwa kumuci bona ikwa uge onaga mushara wa 200 no ura budgetira mushara wa 300 obviously no gukomba no korona pending bill thiini wa muci waku
nä tå kå rora hihi nä kä kä ngä tå ma ngorwo ngä hå thä ra ngiri 300 na ndä na merä tuone hau kana nä ho tå ragä thiä tå gä terera ikinya na tondå tå kä rä ona ataramu nao wa mathabu nao tå gå korwo tå gä thiä mwena å rä a wä kä te nä getha tå igue mathabu maya namo magä kwo namo hihi nä ha tå ragä tera ikinya na nä ha habatiä gå korwo makä oerera nä getha må tå rä re å kä agä rire. Kate, mwena waku mwaro nä waku. Thenge kuwa nä gå tå tereba wega nginyagia haha må rä hamwe na må rä ithi ndagä na mwäroreri mwena å yå ngä wa studio togå ikua agä korwo akiuga nä tå rä na ataramu maå ndå makonainie na kä gä na o hamwe na mathabu nä tå rä na CPA Dennis Mutito nä må taramu wa mathabu na utonga wa bå rå ri na aranjä ra nä wa kuma kå rä a Nyeri Uthaya na oho nä tå rä na må rå gä Ndai å cio nä må rå gamä rä ri wa Eco Cap Capital nä kambuni ä koretwo ä kä heana mawaitha kana igateithĩrĩria andũ gũtaũkwo ciĩgiĩ kĩgĩna na oho nĩ koretwo ĩkĩrutithania wĩra na thirikari cia kaunti itiganĩte nĩ agũtũtarĩria nĩ irĩkũ nĩguo gũciteithĩrĩria kuota kũngania kĩgĩna kana kĩrĩa kĩũĩkaine ta own source revenue na njĩra ĩgwete na tũkwanjĩrĩria no mbere ya twanjĩrĩirie hau ndenda twambe tũteng'ere kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri tondũ nĩ twagĩkorwo tũkĩigua mũrĩithi ndagĩtarĩ agĩtwĩra ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere Nyeri nĩ tũigue nake CC kana minister wa kĩgĩna kuma kũu Nyeri Robert Thuo nĩkĩ arauga. Challenge imwe ya county governments kana cia thirikari cia matura nĩ atĩ tarũ nĩ mũronire minister wa treasury akiuga nĩ arekereria mbeca ciothe thĩinĩ wa counties. That is true. No irarekereirio rĩ imwe nĩ irarekererio ingĩ irarekereirio iria ingĩ itirĩ irarekererio nĩ ikurekererio. So what that means aikona mwahinga mwaka rĩ no mũhaka watho ũhĩtũkio twikire budget njerũ thĩinĩ wa system nĩ to spend no mbeca icio na ingĩkorwo hau ndũngĩhũthĩra na nduru tondũ ndũrĩ na watho wa kũhũthĩra. There is what we call appropriation no mũhaka mbeca icio appropriate. Koguo kĩrĩa tũroiga nĩ atĩrĩrĩ andũ arĩa tũraheire wĩra marĩ contractors kana maratũheire supplies towards the month of June, May na rĩu nginya part of July andũ acio makũruta wĩra tũmarĩhe na budget ĩno njerũ. No ideally tũragĩrĩirwo kũmarĩha na budget ĩyo ngũrũ. So hau nĩho rĩu national treasury kana national government iranyita counties ngingo tondu mararekereria mbeca ndagĩka ya mũico mwananchi akerwo mbeca nĩ ciarekio no gũtirĩ mbeca ona mũngĩhota kũhũthĩra. Right now we cannot access the CRF account in Nairobi tondu no mũhaka control budget na akahĩtũkia akahĩtũkia nyamũ it takes like 3 weeks to 1 month. So technically the money is there, yes, but you can't access it. Na mwiroreri na hau niho tukwanjiriria Dennis tondu wi mutaramu wa mathabu na utonga wa bururi no tuteithiririe ni twaigua CC ucio wa kigina akiuga ati mbeca ni irakerekereirio cia thirikari cia kaunti no ende irarekereirio thikũ ithano mbere ya mwaka wa kigina uthirite. Hau ni thina uriku umanaga na mbeca icio kurekererio mbere ya thikũ nini mbere ya mwaka wa kigina uthirite na mbeca icio mwaka wa kigina wathira he undu mangiota ku access if miss kana ya hingo ni ahingo gikwira uketi tugicoka haria ndo tugire tiri otogwa igwa CC akiuga mbeca ma dispersirwo mwaka uhingitwo hari kitu kimwe riu mwaka uri kuhingwo kila kindu ni kiamba kia hingo nikio ungirora tugirona hau thutha matumagira kiutaga cash accounting tugaga ati indo ciothe ciatumika mwaka ucio tuge ni expenses ciothe ciatumika mwaka ucio ukihinga ukihinga June tondu mwaka thika withia June to July ukihingwo ciothe ikeherera ciothe gutiri thiro kwa ukiripotwo thini wa kiria financial citagwa financial statements twitaga financial reporting statements rutu twauga ati the message ni maike kitutaka accrual accounting rutu gura makiuga ati ma contractor ni ma contractor mata kumenyeka kuri ma contractor mautete wira mwako cio rathirire tene gutirari uguo andu mabagia weru koguo ukonita mwaka wa hingo wewe thiro waku wariganira ni wariganira rimwe ka kurihwo nikio na utha iciri no andu mahota kumenya ati thire wa county ni mbeca ciganona ukone ngari cia county ni ciganona mathire ni maiganona otogwa gwakiuga riu ni ma affectagwo ni kindu kimwe oguo mandirirwo mbeca nogo mathi mogeire pending bills ingi na afuru ni ma affect budget ino njeru
uria MCA maugite mbeca cigutumika ri tikuta gutumika uguo tondu ni mamba mongerwo thina ungi. Thank you. Na ndaithondo igoro wa ukoro murugamiriri wa Eco Capital wana koro CC wa kigina kuria kaunti-ini ya Laikipia. Hihi thina uyu niki uthiete na mbere kwioraniriria tondu tukirora thiri uria thirikari cia kaunti ciari naguo mwaka wa kigina wa 2013-2014 ikianjiriria na uria ukinyete tha ici uthiete na mbere kuongerereka niki ko tathiraga kana niki ko taroragwo kana andu amwe kamatarihagwo. Kwanza njuge thengi muno ni gukorwo ndi guku muthenya uyu wa umuthi. Njoke njuge maundu maya ma pending bill ni maundu makorwo na ruo runene muno, na rimwe na rimwe tukarora tukona ati mathiaga o magithukaga. Riu taheane muhano ri riu ta thaa ici ri mwaka uyu tura mweri ucio wa gatatu March mweri 31 ri mathire marakinyite 172.5. Hindi oteo last year ri 2024 ri mari 152.2. Ugo ni kuonekana hari mwaka ucio umwe wikari mathire ni mongerereka na 20 billion. Ugo tugiuka kuhinga mwaka ri ni turona mathire maria mari ho ma 168 billion ni mekuongerereka turihinga mwaka na kindu hakuhi 180 cithite 200 billion. Na hari kiuria woria na niki maundu maya mathiaga na mbere na ni ngwenda first bere pio nyambe unge MCA Muriithi mukono njuge atiriri rimwe na rimwe ri mokaga ni undu wa kwaga discipline kana weigiririku ta county government. Ugo ni kuga atia kuga ati nituge kwa muhano mawira maria maheanirwo ni governor uria urari kuori uyu ungi oka mweru ri daraba kumariha araba kuriha maya make no o hau tukona atiriri kaundu kau ri tutingiuga niko gaika ni undu ariri riu kuma last year na this year ri aiko 20 billion ni cia korwo ire pending bill ri na governor no urioria ri hau naho atia undu wa mbere na uria munene muno uria utumaga pending bill ciuke ri ni kwenda kuigirira ati no tugote kurogota ugoti munene urathirire wa 2023-2024 ri county government ri maugite ati ni mekurogota 85 billion. Uguo ri hari mbeca iria mahetwo 804 billion ri wongerera ri magoka riu makarehe ingi 85 billion na wira ucio ukaheanwo no mbeca iria ciarogotirwo haswari ciari 54 billion. Uguo ni kuonania makiria ma billion 20 ri itiarogotirwo no wira ucio ni waheanirwo no kirutwo. Riu kiuria ni riri andu aya ri makarutirwo ku mbeca now hari hawe igiririku kana kwaga discipline ri hari budget kuringana na sheria na ni wega Muriithi ni ndona ni oversight mwega piu ri sheria ya PFM yugite atiriri mugithondeka budget ri hari indu ciitagwo fast charge na kindu kia mbere kiria gitagwo fast charge ri ni mathire maria mwinamo nundu aikoro mundu ni akurutire wira last year ri na ni wamwirite na ukamunengera LPO na indo ciothe ri uraga kumuriha niki so iyo niyo itagwo fast charge ya kerere ikira riu mbeca riu cingi cia rutia wira na maundu mothe no kindu kia mbere ni fast charge. Undu ungi uria still utumaga counties ciikire own source revenue kana ugoti wa county uri iguru ri ni kwenda ta ku balance ni tuge kwa muhano ri dena ward riu ni tuge ta kuria Laikipia dena ward 15 na OMCA ni arenda fara onwe MCA ni arenda mai no mbeca iria iri hore itingĩigana. Uguo ngorora ndeciria atiriri nguruta ku mbeca ingireke mire haria ha ugoti wa kurogotai njuge tuongere na milioni igana rimwe ciaga ni tukamenya uria tugeka tugagithia o tugithiaga thi. Undu ungi njuge atiriri discipline iyo ri ni turorete ni tugere uta Mount Kenya region iyo thiri county iria irugamite gukorwo niyo ikite wega muno ri ni county ya Nyeri na ndirauga uguo niki ngauga ni undu Nyeri ri so far tha ici ri mbeca iria pending bill tungiuga ni pending bill iria maretio ni andu marutire wira ri no igana rimwe ria ithathatu 106 million waigua CC thu ri akiuga ri ni ageretie muno no arora county ingi ni tuge o ino iri next year to Laikipia ri ni 1.4 billion so iri hakuhe maita 10 ma Nyeri kwaga kuri handu na niyo county nini so ungirora wega kimathabu ri niyo ifati gukorwo na mbeca nini
inyitire andu cia pending bill no riu ina mbeca iria nyingi riu ri ungirora riu Mount Kenya region yothe gitaru gitu county hakuhi 10 tunyitite mbeca cia andu maturutire wira makiria ma bilioni hakuhi 14 ungitara riu o county o ciothe acio ni andu mararira metereire mbeca gukariho na matirariho. The major problem also ni oversight. Ukona oversight ri MCA ni maretikira gwikira mbeca nyingi itariho ni tawe ukauga ni ndirenda kina no ndui mbeca icio ikauma ku ni gutanya uratanya na uria watanyire mwaka muthiru ri ndwahotire gwika uguo niki giki kieru giatuma utanye ingi nyingi makiria gioka wanjia kuga ni ngugura na ndwahotire gwika uguo. So riu haga oversight kuma hari MCAs ri still senators aitu makafacania maundu piu ni undu senators ni yoginya onao mafati gukaga makoria atiriri ni turaigua andu makirira mwina mbeca cia pending bill ni atia mureka niki kirathi na mbere. So oversight yo ya MCAs na senators yokari igakorwo riu mawira yu matirathi na mbere na bururi witu especially Mount Kenya region ni undu ithu tukoragwo na mawira maria maingire no guthi mathiaga nathi. Aya ni tugucokereria kure ihindini ria mwiroreri renda tuthikuria igoti-ini ria Milimani kuria Ndiang'ui Kinyagia akorirwo agikinya kiroko kia umuthi na ni thutha wake ukorwo agicaranio nake kwa ihinda ria thiku 12 ni tuthikiriria maria mareyumiria ku igoti-ini. Yes, that's what I'm saying. I've seen it. So what were you saying? I was just pointing out that correction. Second petitioner contacted Lillian. Tuesday evening. Tuesday was first. Yes. First of July. Thank you. You can go back. You appeared to have beards. Now you can take your seat. So who else wanted to say something? Petitioners Council? My Lord, we are happy and relieved that the second petitioner is in court here as well. But there are procedural issues of compliance, which I believe we can proceed with still now that the DCI is here. There are issues about the modus operandi because these cases are becoming so many. Directions of this court, after listening to the answer the DCI may give, may help save the court the time we have spent. So we are seeking your indulgence that now that the DCI is here, we at least can deal with matters of compliance today. And any other procedural issue with clarification from the DCI. And I want to say when an application like this comes to court, it is not just about the person for whom the matter is brought. It's also about for the rule of law and for the safety and well-being of everyone. So we'll be happy to proceed with the DCI. Just a minute, Mr. Bita. Senior Counsel, I look at my directions and I want us to look at them. They were very clear. Yes, they were very clear on what I wanted the DCI to come and do. We are here only for one subject. I'll read number 5. I'm aware of my directions. I'm looking at the subsequent directions that I issued the last time we were here. Why I needed the DCI here. Okay, yes, I'm seeing now number 5.
So can we go beyond? Mr. Kibe, Yes, Your Honor. can I go beyond what I wanted this morning? I believe that whatever hearing is what is subject to the directions that were made, but I cannot say. Because you've made a specific request. Yes, I have. And you'd want to participate in anything that goes on. Yes, but the petitioners can speak for themselves. I agree. Yes. I have the petitioner, second petitioner in court. Yes, the second petitioner is in court. I wanted him dead or alive. Yes, that is. I have him alive. Yes. What else do you want me to do? Once I have him alive, you have requested that you need time with him. Yes. And it is important. Yes. So, senior counsel, I think, I'm not deciding, but I think the fairest thing to do is to allow the family and you lawyers have a conversation with the second petitioner, and then after you have that conversation, then we will decide how to proceed next. My intention this morning was to have him, and I have him. So I present him to the Kenyans, that he's here, he's alive. So any other thing is now after you people take fresh instructions. Am I right? Who thinks we are not? We are most obliged. It's just that we thought we could take advantage of the presence of the DCI, because apart from that, there were compliance issues. Yes, just let them finish, Mr. Bitt. I will come to your side. Issues which we raised on the... We are not doing the petition. I still have the petition to dispose of. Okay, then with that I will say. We are at the preliminary stage. We were looking for him. We have him. And we are relieved. So can we still have a petition to deal with, Mr. Yes, my lord. Kabata? In fact, my lord, we still have a petition to deal. Yes. And in the interim of that application, we are relieved that the second petitioner applicant has been found. From our position today, we had come to dine, and our food is here. You want it? I am saying, my lord, we had come to dance. It's our work as lawyers and our witnesses in court. We may miss this opportunity. It is a golden opportunity. I am reading this in line with what was found in by your brother Justice Mugambi in petition E436 of 2024 and your brother Mwamuye in E0714 of 2024, that orders of the court are not pious orders. They have to be complied with. Now that the Director of Criminal Investigations is here, there may be questions that we may need to ask to prepare ourselves in the debrief that we will come to explain to court. He may elect, as we have seen before, my Lord, on the day when, and his brother, Mr. Masendeli is here, on the day when the court wants to exercise its prerogative power, the petitioners are usually found. It is a modus operandi. Every time when they are almost getting to the corner in court, the petitioners are found. Now, since the director is here, Lord, No, I will give directions. You are making requests, yes, but I will give directions. But I want first to take into account the request by the family. Yes. It's paramount to me. Absolutely. They want to talk to the second petitioner. We still can ask him to come. But if you want to ask him questions, I'm here, he's here. And your directions, my Lord, are very well noted. No. If you want, he's here. And I'm here. So let's have it in order that we have the DCI, we have the petitioner, right? The person I wanted. If you want to ask him questions, he's here. I'm not saying you will not. But I want us to agree how we proceed.
Does the family have first opportunity to talk to him? There may be something. I'm actually drawing from your wisdom, my Lord, that in this particular instance, as we left last time, the primary concern was the life and liberty of the petition, second petition, and we are glad that he's here. He's alive, he's breathing. At this point also, Mr. Min has acted to comply with your orders, he's here. And on the petitioner side, you are ready to cross-examine him. But the family has made a request, which is also reasonable. You have a traumatized citizen who, for all intents and purposes, may be in a daze not even fully understanding what we are saying or going to. The request to debrief, give him time to compose himself, to understand his circumstances under which he could be traced. Then we reconvene once the second petitioner has debriefed with counsel, probably gotten medical attention, and is ready now to participate in the petition. All parties come back here. And my Lord, the only point you are stressing, which now I'm guided again by your counsel, is the presence of Mr. Amin. We may need him. My Vice President, I as Deputy Designate, Vice, would have wished it happens today, but in the circumstances, it may not be possible. No, he's here. No, I'm talking of... And we are here. And I was going to say, my Lord, Yes. I was actually coming to that. And also recognizing that he's in charge of criminal investigation in the entire country. And getting him is sometimes difficult. And now that he's here, at least to the extent of the first petition as cancelled, we can take our bite at the chin when it is still fresh and here. And we question him, we preserve that we don't. Na mwararari kune igotini ria Milimani ni kuria ashira wadi ya Ngui Kinyagia uria urakoretwo urite ni mwandiki wa nenda-ini na oho ni mutaaramu wa nenda-ini iria etagwo IT expert na ni arakoretwo urite kwa ihinda ria thiku 12 no muthi ni akorwo agikinya mbere ya jaji Chacha Mwita kuria marathi na mbere na shiro uyu nitukorwo tukirumira report iyo mwandiki itu Gishimo Joseph ari mwena ucio ni ukorwo agitutariria ni mariku mareyumiria no tugithii na mbere na ndereti itu umuthi turamurika ciigie mathire ma thirikari cia county no tukiroraga thirikari cia county no mwaka twambe tukimurike ona thirikari nene tondu ona thirikari nene ina mathire na nitukwirania ehi mathire maya marahutia atia ukuria wa utonga wa bururi na tondu nitukire na mundu taukitwo ni maundu megie utonga wa bururi na mathafu niwe CPA Dennis Mutito ni ukorwo agitutariria bururi wiha ihinda-ini riri Flori hari ukinyete ni twi hakuhi twahitire debt ceiling dukinya twakuria kuhiti debt ceiling tukongerera ceiling ya debt nigo tugatiri tugite tutigokomba nginya hana no riu abunge magithia makakate makongerera tondu ni kuringana mathiri mara tukinyite riu ho tukinyite nikironire twa exhaustire tugaga ni twakinyirie mwisho gukomba na nikironire makiuga keto gukomba nja ni kindu kinini muno no internal yeto gukomba domestic borrowing ni nene muno na domestic borrowing ni wakimenya matwa gukomba mabengi-ini andu mwanaici wa kawaida rari kombithagio tondu tugaga ugikombithia thirikari etagwo risk free andu acio gutinde makadifuti runi na magakuriha koguo ni ndoka kuri we ndiramenya we na ndagukombithia ndugwikate ndukundiha koguo ko ni bengi kiria thirikari gikomba bengi ikori undu muhuthu muno ni hokota kuheo mbeca na ihenya muno koguo mundu uria nda gukona ka biashara haria mucini ri ndakota gwikate ndakota gukorwo agikomba kuria bengi-ini na aremwo ni kuruta wira wake twathi na ukunja ri twina ku interest cimaciwaga na ihenya muno tondu ni ginya I think 2023-2024 ne twakuhitwa hinyeirio muno mathiri ni mari hagio muno nikio twaje gukomba IMF na IMF yatu kombithia na tuire condition kwa tukuriha
nikiona nginya ungirota finance bill ni acha indo nyingi ukona shema exempted igatuo zero rated mazirate igatuo vatable yani kongerwo igoti ni uko ni kindu kiambe tukinyite handu mathire maite na mole na tutigota kuongerera andu magoti na tukombire na gukomba nja gutingihoteka tondu twahirwo tukinyitie that ceiling ya gukomba nja no ngitukata tukombe guku internal tugicokeria Madam Kate hakirutana hota kwaria uhoro wa what the difference between cash account na accrual no hote kuga ni to rio thia haria duka-ini ugakomba mutu wekomba mutu uthia ukandikirwo ukerwo ni wakomba mutu muthe cingi 200 rucio ni cingi 300 wakinya mwisho wa mwaka mundu cieka mathabu mothe akwa ni 600 no ile cash accounting kile akuga ni cingi 300 koguo ri balance brought forward mwaka uyu ngiri wina thiru wa kwa cingi 600 ria twatumigera cash accounting count-ini balance brought forward rali noti ndwahota kuga atiri thiru cio twambatwa hinga neguo mwaka ucio twambirie thiru ngi mweru na riu twage tugira ohoro akruo ikorwo gikuwa mathiri nikio o mundu cio aduka ne kwenda kuga atiri mwaka ucio wathiro na ina cingi 300 koguo mutheni wakomba wathie cingi 800 nikio kwenda kuhena kiria difference ya cash accounting na accrual accounting. Haya niguo twambe tuhumuke mbere ya tuthite kuhumuka na ututaririe hihi thino uyu bururi tari watu agukomba guku ni urona ta rondo kuhutia ukinyaniria wa motungata mauthi wa na mbere matura-ini tondu ene kandarathi mahe uheo kandarathi ugathi ugakomba ukaruta wira niguo ugacoka ukarihwo nikio kwina pending bill nona ta thino ungihutia ukinyaniria wa motungata gucokia hau thutha tukuria atiri hari handu othe urakomba na thirikari ni risk free koguo ri we wi bengi ri wi biacara-ini bengi ndikoragwo kiuga ati ni guteithia mundu wa thi iyo yothe koragwo wi biacara kuko ithe nikiona mabengi mahingitwo maingi koguo riria mundu ta MCA athi haria gukomba na hari na thirikari nayo no irakomba mundu uria kuhe priority na niki ni mundu wa kindu gitagwo kembere thirikari na thirikari uguo irakomba ri umenye ndirakombithio na mbeca na interest rate iri thi bado no utauko ikirikava mbeca icio kiriho mwaka no riu twathi hari mundu utawajikuri wajikwa guthii ukomberwo ati we nja ukombithia tondu mbeca itu ni thiru nitwambite gukombithia thirikari koguo kerwo weterere wakoragwo kina nawe kandasi no hetwo ya kuria county ati wake farari ukaguruta wakumya ati niri na mbeca na nyino muhe mbeca cia kwanjia na utinde county nyingiti turumakire ta public PPP matumage no ginya mauga kindu kiambere ni tute nawe biashara wambe uigire mbeca yaku wauta certificate tukurihe ya mbere koguo ndirahota ginya mbeca kuigirira tuga mbeca kwanjia wira ucio to thirikari ni kombire gukuroko ukaũkombithio ina impact nene muno tondu gutire mbeca riko githi na mbere na mundu nekora kirimwo ni ginya utungata wa muthenya. Aya thank you mweroreri hinda-ini reto kwamba kuhumuka o hanini nitugucokerera ihinda-ini ritari kuraya na oho twacokeria tukimurike thirikari cia county ingikihota atia kuungania mbeca cia kuigana niguo ihote gukinyaniria motungata o hamwe na kuriha mathire twambe tuhumuke o hanini tu. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforest, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax. Tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Goserka.
hapa ndio home. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Hello, Pragia. Hello. Uraria na nyina wa Taburinyo na ndiguku kithioko kuria wanjirire Fahari Homes mena broti. Akona atia ko? Uria wanjirire kuri kamaka ndakora na uguo kuri. Ona kindu kiramakagia ni kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwina andu. Wow, nitakena kuigugo. Ithe ndokiona kwina cukuru cia primary na secondary o hau. Na ningire kanitha munene takio rio kou. Na nijoe no ona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa highway. Na thogora ne kirigana ria 60. Eni njitagwo Benson Monana director wa Fahari Homes na tuli na project ya kumuna kibyoko tuhure thimu namba 0704 300 kana tucereka Makis Neighbors building third floor office number T7. Fahari Homes me sawa ne matwe sawa. Mundu uria mwega ni atugagwo ni Jehova no mundu mwara Jehova mutuaga mundu mwihia na nikio tuga umuthi thiine wa ritwa ria Jesu turaingira thiine wa kemera gia gwitikirika na gutire mundu wirungu rwa mugambo uyu umuthi kuma ndagikeno na guthie na mbere ugutigwo wi mundu rejected. Nyitanira na Bishop Hosea wa Hato mena muna Jomo mzungu o muthenya wa Saturday kuma thinasara nginya thaa 1 mwaki uthiraga ni kwaga ngu ukai tutunganie ngu cia uma wa mandiko o haha Inoro TV. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Yene joyate karani ni arehikia. Na ndirakwira, wona wageria kuingira gatagati gaitu. Kana hihi weciria ati no uthukania mubango witu ni ndeheta ati nie ndigũkuohera ni nderakarania ati twaririe nja ya guku ndamwira ni riu ndenda twaririe nake keheri-ini ndimwire twina anniversary na ni ndiramenya we ne gukena muno. Nitoshokereria tuthie na mbere na ndereti itu na mwirareria uria tukwiraga tumurikaga county itiganite o wakana na muthenya wa umuthi ndenda tumurike kuria county-ini ya Mombatha kuria mwandiki witu wa mohoro agwitwo Francis Mandi ehandite sheba. Francis, moroni waku? Thengio muno ni turakonyita wega ndi guku mwena wa Gicwa-ini na haha ndugamite ni thiini wa thoko ya Kongoya na umuthi ta uria ari mutugo tugithie na mbere na kumurika county ngurani umuthi ndi guku Gicwa-ini tukirora muno makiria uhoro wa mathire ma county na mbere ya tuhete maoni kana uge wa andu a guku Gicwa-ini ni wega kumenyithia ati kuringana na riboti iria iriga kurutwo thiini wa mweri wena tariki 15 kuhitukira ofisi ya Senate ni ati kaunti ya Mombatha iri na mathire ma ciringi bilioni 4.4 na riboti ya thire na mbere ne kiuga ati mathire maya nimo matumite kinya uruti wira thiini wa mathibitari ngurani thiini wa kaunti ino magakorwo na ucuke na nitugukorwo tukiaraniria na aikaria guku matwire uge wao ni uriku iguru rigie mathire ma kaunti ugutwira ritwa riaku na ringi utwire we woni waku ni uriku iguru rigie mathire ma kaunti. Sama litojitagwo Anthony Mwaura na mambo ya pending bill county especially teno ya Mombatha ni maingi na kuriana gukuringana kimenyano especially andu wa bara ukoraga mangitura indo cia county matirarihwo no andu angi ugakora andu uyu guku ringi uramenya marutaga wira ucio no ni mararihwo ukoguo ngitokorwo na thina na wi guku Mombatha especially Mombatha ni kimenyano tawe ndia kuhura kuro ukoraga ithuĩ twiragwo ni andu wa Mombatha no ende ya magai ma wira kana ndo maraheo wira nigetha marihwo ugakora kwina ngurani koguo Mombatha ta ucio 4.4 billion sin pesa nyingi muno ndo matarihitwo na babo cingirihwo ni ukona no cirehe change kuna andu nginya mediri indo ciao nigetha maruta wira county na ni matunyirwo bia ciao. Okay, mimi kwa majina ni Anton. Naweza nikasema hivi, kitu cha kwanza Mombasa unakuta kwamba ina nini zile zinaingia Kongoya market
unakuta kwa ni pesa mingi, lakini unakuta shida ambayo iko hapa Mombasa ni mambo na kujuana, ni mambo na corruption. Sana sana corruption iko na shida na kaunti ya Mombasa. Njĩtagwo Brian, witũ nĩ mwena wa Murang'a. Gĩtũmi kĩrĩa Mombasa ĩkoretwo ĩgĩkorwo na mathirĩ maingĩ nĩ kĩmwe. Ungumania nĩ mũingĩ mũno thĩinĩ wa Mombasa tondũ ũkoraga maita maingĩ ũngĩthiĩ ta sekta nyingĩ cia kanjũ ũkoraga maita maingĩ nĩ andũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ agũkũ. Then ũrakora atĩ rĩu indo iria ciraima rũgongo nĩ marĩhagia igoti rĩnene mũno haha Miritini na matihotaga after kwa igoti rĩu matihotaga gũkorwo makĩrĩha kĩrĩa bill icio. Nĩkĩo ũrakora rĩu ũguo atĩ thirĩ wa Mombasa thirĩ Mombasa nĩ mũingĩ mũno. Thengio mũno, acio nĩ amwe a aikari a kaunti ĩno ya Mombasa makĩerethera uge wao igũrũ rĩgiĩ mathirĩ ma kaunti ĩno. Na toguo gũkũmenyithĩtie nĩ atĩ kũringana na riboti ĩrĩa ĩrĩga kũrutwo kũhĩtũkĩra ofici ya seneta ĩrĩa ĩthũrimaga ũruti wĩra wa kaunti, ĩroiga atĩ gũkinyĩria mweri 15 mweri wa kana, kaunti ĩno mathirĩ marĩa arĩ namo nĩ ma mũigana wa ciringi bilioni 4.4, na ĩgĩthiĩ na mbere na kiuga atĩ mathibitarĩ 22 igũrũ rĩa mathibitarĩ 43 marĩa megũ thĩinĩ wa kaunti ĩno matirĩ na ũruti mwega wa wĩra tondũ gũtirĩ na aruti wĩra ega a kũrĩhwo wega na gũtirĩ ona indo cia gũthondeka arĩa marathiĩ kũrĩa kũrigitwo. Na igũrũ rĩa maũndũ mothe ĩgĩthiĩ na mbere na kiuga atĩ kũrĩ na thibitarĩ igĩrĩ cia gĩkĩro kĩa level 3, ĩmwe ĩ mwena wa Kisauni na ĩrĩa ĩngĩ mwena wa Likoni, iria itiraruta wĩra tondũ gũtirĩ na mbeca cia kwetha cia kũrũgamĩrĩra ũruti wa wĩra kũrĩa. Koguo ũcio nĩ uge wa andũ a gũkũ Mombasa kuma haha Kongoya. Niĩ ngĩ kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi ngĩcokia. Thengio mũno Francis Madi nĩ gũtũrehera uge wa aikari a Mombasa, na nĩ tũrĩũkaga kũrĩ we wa kana nĩguo tũkĩmenye uge wa aikari tondũ tukĩrora maũndũ makonainie na thirikari cia matũra. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ Ikua ũrĩa ũrĩ na atongoria kuma kaunti ingĩ nĩonagwo magĩkorwo magĩtũtarĩria nĩkĩ maragĩka kaunti-inĩ ciao nĩguo gũtigĩra maũndũ nĩ marathiĩ na mbere wega. Nĩ tũigua Madi akiuga Mombasa thĩna wa thibitarĩ nĩ ũmwe ũgũmĩire aikari mũno. Ndikĩũĩ kana Nyĩrĩ na Embu nĩguo maũndũ mahuana. Ikua mwaroni waku na nĩ ngatho kĩtu na wakĩũria kĩega kĩa andũ kana Embu na Nyĩrĩ nĩguo maũndũ mahana nĩ megũtũcokeria tondũ twĩna o haha. Nyambe nyite ũgeni Mheshimiwa John Mbaka kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu na nĩwe ũkĩrĩ mũtongoria wa arĩa nini thĩinĩ wa bunge ĩno, na Mheshimiwa ũmũthĩ tũrakĩarĩrĩria cikĩgie pending bills kana mathirĩ ma kaunti. Hihi Embu kwanyu kũhana atĩa? Na ũkĩrora Embu Wanjikũ arĩ na mĩtangĩko ĩrĩkũ kumana na mathirĩ maya gũkorwo matarĩhĩtwo na makĩria aigithia na ene kandarathi arĩa mahũthĩrĩte mbeca ciao matarĩhĩtwo merekeire ha? Okay, thank you Ikua. Marĩtwa makwa mbĩtagwo John Mbaka kana Ngari wa Mbaka, mheshimiwa kuma kũrĩa kaunti ya Embu. Kũrĩa assembly ya Embu nĩ ngoragwo nĩ minority leader kana mũnini mũtongoria wa arĩa anini thĩinĩ wa county assembly na kambuge nĩ wega na rĩo nũndũ agwĩtwo gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Kũrĩa mwena wa Embu gatuge mathĩna watacio igwe makĩgwetwo kũrĩa Mombasa kana mĩena mĩingĩ ũrĩa mabana across the country ana kuna ũguo mabana. Mwena wa Embu gatuge this government ĩkĩingĩra ĩnĩ asisire barire. Although I'm serving my second term, koguo na ikuo the first time the second assembly and also the third assembly. Mheshimiwa Barire akĩingĩra akorire thirĩ wa pending bill we around 2.2 billion waĩ mũnene mũno waĩ mũthiĩ igũrũ mũno. Twaoka twaroraria gwekĩrwo task force ĩrĩa abatire kũreview thirĩ ũcio to around 1.7 billion. In the year 2023-2024 budget nĩ twabatire kũnyivanyivia thirĩ ũcio waoka to around 1.3 something. Currently we are around 1.5 billion, which is relatively higher but lower kulira wavana. Kambuge county assembly vamwe na executive nitugeretie muno kuonora tungivata kumanage thiri ucio. Ni tondu kwaria uma mathire macio the 1.5, the 1.3, the 1.7, the 2.2, these are money owed to people and especially the contractors mla makoretwo makiruta wira kuu mwena wa Embu. Ni kuga kuri andu marutite wira marutite mawira mao makavuthira mbeca ciao matari marive. This is affecting our economy in a way that mbeca ici no kura ringi mundu komba kompete. Okay, mundu uyu maybe ena family ka kwe vandu ekaraga. Okay, is supposed to support our family
kwi andu agira ukora gi support menge koguo ni kuwa kwina mbeca agira ukora tena cio kwi mbeca agira ukora nacio atai nacio that is affecting him na wana tuika affected twake tu peke yake tondu mbeca tikwa cio sa kwa ni mundu ekire muvuko mundu acaga mbeca ni ketha avote kuvuthira kundu kwingi koguo gatuge ni muruti wa wira ringi wa mugunda wake kana ni murithi wake kana ni mundu ingi kurutaga uraria murutira wira ona kete mwigua atia so it forms a chain ya andu mena mathiri undu cio kithio kia affect ginya economy ukithe andu matira bata gwiyukiriria tondu mbeca gutiri kwina mbeca cia irokwa iri kuo itai kuo as an assembly ni tugeretie muno kuona uria tukubata gwikana nacio in the year 2023-2024 ni twageririe muno ku review our OSR own source revenue at least ikoro ne kuvata ndika kwere igoro muno ikwari kindu realistic kindu tongiukani and we manage we did manage at least out of the target of around 750 million we were able to get around 740 something around 745 which means we got less twathire less na kindu around 5 million which was a bit balancing but no ndombo ndo mara koreta mai with the subsequent year that is 2024-2025 mwaka uyu rai na maundu mengi muno ni agire twa sogire gutioka affected ne the economy ukithia nayo tutinafatana ku meet the target so one of the challenges ila tunacio ni gukorwa ringi the counties ni unrealistic targets ila tukoretwo tunacio ugakorera ringi county ni ya target kuungania mbeca fulani lakini yathie kuungania mbia igakorwa ni ciekathia ni cianyiva this being caused by some unforeseen factors because through in 2024-2025 what affected us mostly ni maundu amarari kuo taru kwa ina maundu emergency maundu mengi muno which affected the businesses koguo twanari na wendi kana woni wa kuungania mbeca ingi akinyire na onani ciatuika affected because now most of the businesses were not working most of them did not pay and mara rivaga mbeca kuma kundu kwingi na kwingi matina bata wikatha so our revenue streams cia koroni ciatuika minimized wakorwo kiuga mheshimiwa uhoro wige mainia na riria mbeca ici ciaga gukorwo cikioneka citiraingira tu muhuko wa contract wika kwina ucio rithagia ng'ombe kwina ucio rarihwo ki riria andu aya ma kurihwo hihi ona revenue mukungania atia na andu aya nio ma contributor kana nio marutaga itanya inene ria gutuma revenue yongerereke ni gongo ekwiwa ngiaru tondu riu kuvana ugo itakungania mbeca gutaisia kungania kana tutakungania kana matakurivwa ira affect maundu mengi muno tondu mundu ari akathia kure ng'ombe ndagura kura wendi eria of mathiri makingi va muno na ukithe undu sino watu affect economically una niguo ngugaga now as a county assembly we have also tried ritugeretie muno kuona kana itogo streamline our revenue streams number 1 tuone kana mbeca iria iraunganwa ni irabata gukinya kigina gietu at the same time at the management level kura kwa finance ni mbeca icio ngonu irabata kuvuthika ni irabata na njira ciagirikite kaitira vuthika na ciagirikite number 2 we factoring ni turageria muno ku factor mbeca ni cioneka ni ketha mundu na kiarifikiri how do we manage our bills lakini because of you see these things are so political sometimes mundu we at the same time we want to perform na neto kwenda kuliva mathiri tondu na tutingiriva mathiri na gwikara gutagwikathia gutakuruta wira tondu at the same time kwina barabara irendeka irathukire kundu ni kwenda kuthondekwa kwina thibitari irenda ndawa kwina maybe basa irenda kulivwa so we have to balance all this so it's a challenge but we are coping anega mheshimiwa nituke hari wenda gita he kindu kiretwo ungumania na igatuika ringi ni kiraingira muno thiini wa county na gikagiria nginya mathiri maya makorwo makirihwo nie ndikua wa boss ndare heo kandarathi gakora to he mundu taramenya na wega na ni ndi qualified gukorwo ngiheo contract iyo iraheirwo ria makioaine na muriithi tondu akiri hakuhi ndarora ndona KEMSA ndagika ino iretia thiri wa bilioni 3.5 wa SHA na ni hindi turambiriirie SHA Mombatha ni twaigwa thibitari citekuruta wira cia level 3 niki kiraria kingi juge uhoro ucio ni ukoragwo kuona ni uhoro wa integrity tondu uhoro wa integrity thiini wa public service ukoretwo uri kuona nikio turauga kuge na continuous capacity building nigetha andu magithomithio uria mangikota kuruta wira mari na integrity nigetha tuhote gu solve mawira maya wari uhoro wa KEMSA thibitari cia thirikari cia kaunti ciothe iguraga ndawa kuma gwe KEMSA
iyo nio directive yaheanirwo ndio wa safeguard dawa kurera uma tondu dawa ni ugima wa mwiri na SHA rimwe no ikorwo thina nduri mwena wa county no kore mwena wa county wa national government kana SHA system iyo yenyewe tondu nikurage na thina SHA ugathi thibitari we no arengwo no aririzo thibitari no SHA ikaga kurehe mbeca kwi KEMSA kana ikaga kurehe mbeca kwi thibitari koguo thibitari nayo ndihota kuriha dawa ire yakombire gwi KEMSA koguo ni ga circulation ni urakora ningi gwi county irari handu mishara ni marengire 2% kana percentage ya SHA tondu mbeca cia county itiroka ciganire toguo turauga revenue ni anyihire ka mbeca ni ciacereirwo makaopt kwamba kuriha mundu mbeca ciake ici mawithi hundaga cia kuriha SHA ringi ikaga kuremitwo ciaga kuremitwo mbeca ici ikaga gukinya thibitari koguo service delivery kuria thibitari dawa igeka ata ikaga koguo horo wa pending bills going around ni uko affect service delivery taithwie ta thibitari citu cia Nyeri tondu nitugeretie muno twina kindu gitagwo health fund na health fund itu ni hotete kungania almost 700 million shillings andu makariha makongania no mbeca nyingi hari mbia icio ni cia kuma SHA ugakora mbia iria ciroka ni iria cirariho cash no cia SHA itireka ate itiroka koguo ithuĩ nĩtura service gĩtũmi kĩnene gĩa ciage gũkana nĩ irakĩrengwo nĩ ũmũthĩ ũyũ mũcara wakwa ũkĩingĩra mũico wa mweri cia SHA nĩ igakorwo cinenge ona hatirĩ kĩũria nĩkĩ kĩragiria ciakinya gũthiĩ kũrĩ kuheana motungata itiroka nĩkĩo ndauga hena inefficiency maita merĩ system ya SHA ĩkorwo ndĩraruta ndĩrarĩkia kurehe mbeca na irarenga nĩ receive mbeca no ningĩ ndĩracokia thibitari tondu nĩ yagĩkooperate insurance niĩ ũthiĩ thibitari ũthondekwo tondu nĩ ũrĩhĩte kandi yaku ya SHA ndĩhio kĩrĩa ngũrĩhio kandi yuge nĩ yarĩha 70% nĩ ndĩhe 30% na cash kana ũrĩa ngũhota kũrĩha no angĩkorwo SHA nayo wathiĩ gũclaim ta thibitari ndĩrarehe na nĩkuo iguire nginya NHIF thibitari cia private na cia mission ikiuga NHIF ina 30 billion itarĩhĩtwo nĩkĩ no mbeca nĩ ciarĩhirwo koguo kũrĩ ona ungumania na nĩkĩo tuga integrity thĩinĩ wa thirikari na ũhoro wa kũramata mbeca na ndacoka ndauga rĩngĩ no ko nginya gwĩ county rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo kwĩna pending bill mbeca itinakinyanĩra iria matanyĩte koguo makĩrĩha mĩcara niĩ nĩ ndarengirwo SHA ngĩrĩhwo mũcara no rĩngĩ accounting officer ũrĩa wĩ kũrĩa ndanahota kuona mbia cia gũcokia mbeca gwĩ system yake tondu ora collect on behalf ya SHA koguo hena maundu maita merĩ koguo nĩ ũhoro wagi gũkorwo ũkĩrorwo holistically no majorly ndĩrauma mwena wa county ũrauma mwena wa national government SHA system ĩkarĩhwo na nĩtũrengetwo mbeca no mbeca itiracokio thĩinĩ wa thibitari citũ ikaga kũheana ndawa andũ magacomplain na nĩkĩo ũrona tũgĩcomplain tukauga atĩrĩrĩ twauga SHA ndĩraruta wĩra rĩ ithuĩ ta atetĩ reke harorwo thĩna harĩa ũrĩ no nĩ no ũkorwo hihi Nyeri ndĩraruta wĩra twina ndagĩka ta ĩmwe nĩgetha tũthiĩ kaunti-inĩ ya Kiambu kwanyu nĩ ĩraruta motungata ma ũgima wa mwĩrĩ mahana atĩa Kiambu get the same problem isiwe my brother akiaria nĩguo kũvana nĩ atĩ nĩo mandũ nĩ marathiri mwokithia nĩ wandĩkĩrwo SHA ĩthiĩ yage nĩ gũkũrĩvĩra mbia lakini unfortunately this money is not remitted to the accounts of the county so wakora kwĩna mathĩna wa marĩa no maracokerwa number 2 twina challenge when it comes to treatment tariwo munthi mathĩna maramonete muno nĩ atĩ wathi tariwo ngithie kũririswo nĩ system ya SHA ndige kũririsi ũtarĩvĩte insurance for the warrior arĩa marariva kumana kũrĩa mwena ũrĩa ingĩ koguo angĩkorwo ndũrĩmĩtĩte your insurance kana mbeca ciaku ndũrĩvĩrĩte mwaka mũgima ũketha rĩngĩ rarĩ kũrĩvĩra ndĩkatha ndĩkũrĩvĩra na maũndũ macio marahappen rĩngĩ varĩa ũgaka kũririzwa ũketha this is a challenge koguo these are things as management kũrĩa ramanenjirwa magĩrwo kwa magistreamline na nĩketha at least kwa nĩ kũruta wĩra ũguo mheshimiwa akiwa it's a management issue from other levels because it might not be the county onde the county no tukwe tuliega muno twathondeka system cietu iraruta wĩra yes rĩu nĩ twathondeka nĩ twaririce patient but when it comes now to remittance kuma na mwena ũrĩa wĩngĩ ũketha mbeca ciĩkatĩa nĩ ciacererwa which also affect the service delivery koguo tugataraga mbeca twina SHA maybe twina around 600 million because we also have a FIF facility improvement fund in our county kũrĩa Embu na mbeca na kila kingi kiumagara mwena wa ndui
washa koguo kwetha we are expecting maybe around 400 million 500 million which is not there no ni release the patient tondu kandi ni murivire yauga ni murivire but in terms of now receiving that cash is not there so mwathie kwaga ni mukura ndawa ringi no mutiri na mbeca so mugakora ni mwatuika vector so it becomes a cycle koguo murigo urakuithio thirikari cia county kana cia matura no kigira ni kuma hari iguru ugitaumite kuo we Wanjiku uratwirorera kana we mwiroreri wa Inooro TV ringi urakiuria ciuria niki maundu matarathi na mbere no wakigwa ni atongoria aria mari kuria thiini wa bunge cia county marakiuga mahitia murigo marakuithio kana marakuithio uri utari wao hihi ndio Charles Gikunga wa Kariuki kuma county ya Kiambu uge wa muikari wa mwena ucio onaguo ni uriku Gikunga gikoni uranyamukira mwaro ni waku ni ngatho ni ati maundu maria marariririo muthenya wa muthi nimo matumite andu ingi aria ni ahuri biacara na aria makoretwo makirutira wira thirikari gukorwo magikaya ni undu wa gucerithirio mbeca ciao wona marikia kuruta mawira mao na kandarathi iria mahetwo cigakwo na ikarika no angi matiri marihwo no guku kaunti-ini ya Kiambu no twende tuigue governor Ndagitari Kimani wa Matangi hihi mubango waku ukoretwo hana atia wa aria mari na mathiri matarihitwo marikitie mawira na hihi kuna marakaya kwa ihinda riri aria marutire thirikari ya Kiambu wira thank you muno Gikunga nabe githie roreri itu wa Inooro thina wa county na itu ya Kiambu mubango witu wa kuriha mathiri twautangathire riria ndehitithagio tondu tukiingira giti-ini giki twakorire mathire mahakuhe bilioni 7 iria ciarĩ pending bills nyambe njuge ni turakena tondu thaa ici turihite pending bills icio kuma bilioni 7 riu tutigetie bilioni 4 na kindu 900 mau mari mathire ma tene thirikari ino itu itanaingira ya Kimani wa Matangi hari mutaratara na mubango wa mbeca citu uria tukoretwo tukiheana kandarathi na mirihire ithui tutitigagia pending bill orona imwe twaheana kandarathi tuheanaga hindi iria twamba kuiga mbeca iria tukurutithia wira ucio na contract itu ikiuga ni gukinyia hindi ya marihi mbeca cikorwo ci tayari thaa ici turaria tondu ni hindi mwaka turahingire mbeca citu ciothe ni turarihite tiga iria cirakorerirwo kuria gwa control of budget matahitukitie na ni maracokire mararuta matangatho marega ni makahitukia o wenyewe mweri 14 nginya mweri 20 uyu twenaguo wa July na koguo makirikia kuhitukia icio na ucio ti wira wa county ni wira wa control of budget tondu ucio acaguritwo ni thirikari nene wa kuhitukia muhuthirire wa mbeca wa thirikari ciothe iria twagaya mbeca cia kuruta mawira maria me mariu na kuriha mathire na kuriha mbeca cia iria ciarutirwo kandarathi he mbeca tukoragwo tuigite kando kuringana na watho uria wekirirwo ni bunge ya Senate na control of budget wabata ni kuga ati riu ugukora thire wikuo wabata ni kwaga kuongerera thire ucio thio kirihaga na koguo wira ucio ni turaruta kuringana na watho uria county assembly nayo ikoragwo ikihitukia budget na tondu deputy speaker haha no egwetere kiugo kimwe aimo mwemba umwe thank you muno nie njitagwo Njiro deputy speaker wa assembly ya Kiambu wa mbere ni gucokeria governor ngatho tondu mathire mana matigitwo ni magavana mangi matatu ni arutite mabilioni 7 igatikara na no we ni kuri circular yaumire ya kuga no nginya tukitukire mbeca kwa control budget no nginya ko tukira pending bill na ugu Kiambu andu ingi marutite ko maratathi na nitugeragia ni governor yakirie mubango mwega wa mundu wothe wina warutite wira nena contract genuine ucio wothe ni arihagwo ona aria matarihitwo no mekurihwo tugitabarira na tukirora maundu megie mathiri maria ahuri biacara makoretwo magitetera kwaga gukorwo marihitwo uguo ni wakigwa uge wa governor wa Kiambu uria mubango warirwo na uria ngukinyeria riu ati county ya Kiambu matingiheana wira mbeca itariho na koguo niguo kunyihanyihia kiriro kiu na gutigirira mundu wothe urarutira thirikari ino wira ni akenera na aria thigino yake ucio niguo uge waku kuma guku headquarter ya county ya Kiambu tukiaraniria na Ndagitari Kimani wa Matangi ariwe governor wa county ya Kiambu na ningetwo Charles Gikunga wa Kariuki nĩ ngatho Charles Gikunga wa Kariuki ndirakiona mundu ugwitwo Njari Bemba arakiuga aratwirora kuma kuria county-ini ya Nyeri njira ngeithie mheshimu wa Ndagita na akiuga andu mangikobia county ya Nyeri maundu ni megugicenjia thie na mbere na gutwandikira kuhitukira 2288 na mitambo yothe ya ukinyaniria ya Inooro TV ndi ndake no njitikiria twambe tuikirie ni turacokereria nigetha tugithi na mbere na direct itu
Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Jitagwo Shiro wa GP CEO Ewama Properties Limited na ndoka gukuririkania ati tutigaritie obroti nini tu mugundo wa Ibrikani phase 4 uthire koguo ni ndirakunyita ugeni ukewigwatire broti yaku ya 50/100 na thogora wa ngiri 100 ria 75 wariha kashi na wariha na installment ni ngiri 100 ria 95 gwiraga mugundo we ndagika 22 kuma Emari town na ndagika 3 tu kuma highway ine no yumete Emari ithiete Kimana twina broti kundu kungi kuingita Girigiri Naivasha Embu Matu na Makuyu Manaja tuhurire thimu thaa ici 0720769999 0720769999 kana utucerere office-ini citu Kiambu town Ewama Properties Limited aria maigithĩtie na ithuĩ nĩ moya atĩ tũtirĩ itherũ gwakinya nĩ kũheana taitũ tondũ mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Atata mundu nema mweserana waso akorire mukundu mugunda. Do you know who I am? Who are you? Can you call the manager? Naweza ingia bwana, wewe kiwe. Yes. Sikonyole. Gikonyore Experience tugashaja muroneka J Salim, Nyawera Siren na DJ Dibul na KMC ne Auntie Jemima. Ate mwana meri agaswi. Mutikamuhebe begatika kule. Sawa sawa kedukorore. Jitagwo Ruseng'ang'a na rĩu no wĩgwatĩre rwĩmbo rwa ngũkũrutĩra igongona rũtuĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku ũkũhihinya *860*281#. Ririkana Inooro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Niĩ nĩ njũĩ Nick no akwendete mũno no ũhiki wanyu no mũhaka ũthiĩ na mbere wega sawa. Kariki kĩũru nĩwonete kĩama kĩama kĩrĩkũ kĩama kĩaũ kĩama no kĩama Twacokereria mwiroreri na ihinda-inĩ rĩrĩ turoka kurikiriria ndereti itu ya muthenya wa umuthi kuria tukumurikaga ciĩgiĩ mathirĩ ma thirikari cia kaunti na oho no twagikorwo tukirora ciĩgiĩ thirikari nene munoyo niyo ikionagia thirikari cia kaunti maundu mamwe ma mwigariũrĩre na tũrĩ hau nĩ tũgũkorwo tukirora ciĩgiĩ uria thirikari cia kaunti ingĩkĩhota kũngania kĩgĩna gĩa kũigana na ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ĩngĩteithĩrĩria harĩ gũkinyanĩria harĩ kũrĩha mathirĩ o hamwe na gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere na makiria kuona ati watho wa kigina niguo PFM kana watho cio urugamirira kana uroraga uria kigina kia muingi kiraramatwo ni wa mwaka wa 2012 ni wakorirwo ugiuga ati kigina 30% ya mbeca iria ironganio kuria makaunti-ini ya ikorwo igithie kuri gukinyaniria motungata ma uthii wa na mbere na kaunti nyingi itikoretwo ikihota gukinyaniria ungania wa mbeca ici na ndaino nyende ututaririe ni maundu mariku mukoretwo mugitara makaunti tondu kambuni yanyu ikoretwo igithi kaunti itiganite gutara thirikari cia kaunti ingihota kwirugamia kana ingihota kwirugamira kumana kigina kiria marongania ni mitaratara tayari kumukoretwo mugitara kaunti icio. Thank you muno ugo nima ni tuthiete kaunti tha ici makiria ma 10 na turathie kumatara kumonia uria mbeca mangihota kuongerera na mbere ngwire ati miaka iri mithirure CRA kana Commission on Revenue allocation ni ekire uthuthuria kurora ni mbeca cigana counties ciothe 47 ingihota kurogota magitumira njira njega ya kurogota na makiona ni makiria ya bilioni 216 so total revenue no tukoretwo tukiona county irogotaga
they were billion 60 uguo ni kuga makoro mari around 20-22% hau uguo ri hari na kamweke kanene muno ga county kurogota magoti na kuongerera nigetha nginya mbeca icio ciongererwo ri no ciuke citeithie kuriha pending bills ici turariririo muthi riu ri kiuria kiu ni kiega ni undu county nyingi twathie na wathie county no ugakora thina no uria wa county no ingi undu wa mbere ri ni county nyingi itikoragwo imapite kana ikarora kumenya atiriri biashara citu cigana atia ni cigana na aikorwo biashara citu ni biashara 30,000 ri tungirihia mbeca cigana kana tugwikira target igana atia so ni twagaga data in fact undu wa mbere uria ingiuka nigetha riu tuke hau ri ni kwaga data kana kwaga base kuga atiriri ntoria tugaga atiriri Kenya kuri na mabiashara maigana kwina migunda igana na indo ta icio so county nyingi warora ri itikoragwo na mathabu macio ma kumenya so ona migunda iria irihagirwo rate matimenyaga ni igana in fact tuthiaga kundu nginya ukona nginya manyumba ma county cienyewe ndui county ni ri nyumba na mathoko county nyingi itimenyaga turi nyumba cigana cikaragwo no marihaga mbeca cigana na still o hau guo ri tukarora ta migunda ino ya county kana plot cia county ri ni tuge county ina plot I mean mundu ena plot mundu kiumbe Dennis ena plot handu tuge na nyukie kana nyahururu no plot iyo ya Dennis ri ari nayo miaka 20 mithiru uguo ri yoikaine ikeo imwe ri ni yake no riwo muthiri plot iyo ni ya mitemire maita maingi na akienderia andu aingi so county kaingi ndikoragwo na data kana na mutaratara wa kumenya andu aria mendirio ni igana na ni kumari ucio ri ni undu wa mbere undu wa keri uria utumaga county itikarogote wega ri ni kwaga gutumira system ni kwaga gutumira automation ni kwenda kuoyaga mbeca na moko ndirari county fulani ndikwenda kumigweta ndirero nengerane ga 50 ka parking ndiramwira acha unengere mire na badume no ndarenda uguo mitambo matirenda mitambo werehe kashi urehe ga 50 kau urehe igana riu tumanwo ucio ni thina ungi nundu ona wathondeka system ihana atia andu marege gwika uguo in fact hau guo ri ni ungumania undu wa gatatu uria ingiuga ri ni maudu kurora na reporting ni tuge atiriri aikoro umuthi o mandi ni turogotaga mbeca kiasi fulani ri na mbeca icio inyihe makiria kwa muhano ri hari thoko imwe ikoragwo itagwo rumuruti rumuruti ni twarogotaga ta 250 no hindi ria twekirire structures njega ri tukiona no irogote 600 uguo riu twasetire 600 nimo mabati ni kurogotwo thoko ino ya rumuruti hindi yo yothe especially Thursday uguo mangithie thi hanini ri ni tukumenya hena ki so kiu kitagwo riu kumonita ukamonita ukona ati murarogotire kiira 300 niki na haha ni handu ha 600 undu ngiri ni ungumania uria ukaga na mbere kwandikaga andu aitu guthie kurogota magoti riu aikone ni nugamirire ni tuge county fulani ri ngandika brother ngandika cousin ngandika uguo ona mundu ucio ahitia kana arehwo gwakwa ena mahitia ri ndikuhota gwika atia so maundu macio mothe ni mututhiaga tukarora county tugatara ikorwo ni mapping tukamateithia gwika mapping aikoro ni ta automation iyo ya kuriha I mean utakuoya kashi tukamonia uria mafatini gwika riu maundu ta macio ni hakoretwo no guni ni undu hari county iria ciothe tuthiite ri iria turathire thutha ri ni county ya Kajiado na county ya Mandera hindi iria turathire ri twakorire mathina no ta maria tu no twathie twaria nao na twamera uria megwika na twaikara nao wiki igiri ku ndiratuire wiki ngima twathie twaikara nao ri ngiona ugoti wao ni wongerereka na 30% ukona hau ni hega muno so tukona counties magigeria gwika uria mabati ni gwika na ni moi no guthi kumaririkania please kayo uguo niguo county ifati ni gwika riu na maundu riu maingi na makurora thiini fiu ni ha mbeca irorera itagwo leakage
Aya, thenge tuhe uge waku wa muthia. Nie ingiuga ati county ciina hinya muno wa kuhota kuramata mbeca ciao, no kindu kiria kiagaga muno ri ni oversight. Tukaga oversight kuma hari MCA aingĩ aitũ rĩ matikoragwo na oversight kana na umenyo wa kurora macio mabuku, na oversight ĩrĩa nene piũ rĩ ni oversight kuma hari senator. Ukona senator rĩ ona ndaroraga mabuku ma county, ona ndamenyaga igũrũ kana thĩ, wĩra wake rĩngĩ na rĩngĩ, na ni senators aingĩ aitũ unfortunately no maundu ma Nairobi oguo tu, ni ũndũ senator abatie ni gukorwo ari county akirora ni atia kurathi na mbere. Na ngĩrĩkia ngiuge aikari aitũ a Laikipia County thengiũ muno ni ũndũ ni mugeretie guthi na mbere okorwo mukiuragia ciuria, na ni ndiroka Laikipia County ri ndiroka nigetha tukirore mbeca uria tukuramata na uria tuguthi na mbere ta county itu ya Laikipia ihane ta muhano hari county cingĩ. Thengiũ muno Kate. Thengiũ mwerarĩri ũcio nĩ Mũrũgi Ndai, nĩ mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩtagwo Eco Cap Capital, nĩ agũtarana ciĩgiĩ kĩgĩna o hamwe no wakiuga ũhũthĩri wake ũngania wa kĩgĩna kũrĩa thirikari-inĩ cia county, na oho nĩ arĩ CC wa kĩgĩna kũrĩa county-inĩ ya Laikipia. Ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩrenda tũgĩkorwo tũkĩigua uge wa muthia wa CPA Dennis Mututi, nĩ mũtaramu wa mathabu. Tũhe uge waku wa muthia na oho ũgĩtũhe uge waku wa muthia twĩre bũrũri no wĩhote kwĩruta mũtondo-inĩ ũyũ ũrĩ wa thirĩ na makĩria gũka nĩ thirikari cia county. He ũndũ mũtaratara wa ku verify mathirĩ maya ũngĩtabanio no korwo no ũguni na andũ marĩhwo mathirĩ mao. Nitona thirikari tugucoka haha thutha Kate, tona thirikari nĩrageria mũno kweheria maũndũ ma ũkorwo paperwork, tondũ paperwork nĩ tũkinyĩtie handũ mũtondo-inĩ ũyũ mũnene mũno. Ũrakora okorwo nĩ ta procurement ya county matwa kwa advertised tender, ni ma advertised tender, uko ni tabairo teno ni inflated price, ukore mashiringi 10 ukero obiru shiringi 500. Riu ugakora kindu kia mbere ona ma MC mari okuria ne mekaga oversight. Koguo mundu uri haria ikio muko ni governor ndakaria, ni amenya na share yake, ni amenya na ena carbon yake through proxies. Ena mundu na brother kana tuge brother arehe haria proxy ahe otende. Koguo akora atiriri maundu mathina maingi moneka kuma kule county ni uko kindu kimwe uigiriku wa mbeca na ungumania wakora uko ni ta nginya kurihwo tha ici pending bills icio wakora ndugatha urihwo na ihenya no nginya ute kindu. Koguo nginya mundu ucio auta aria mahota kuta kindu ni aria mena mbeca. Ko mundu urabitie kuyukiriria ri ndakota kuta kindu ndakota wikatia gukorwo akihana kiria services to the county. Tutoke handu hangi tugo horo wa procurement tuko stream na indi wega ati kindu gothe gya twika tendered no ko nginya andu makikorwo ta wino ya thirikari haringi marokie na yeto EGP government procurement ati wa tender no ko kimenya ati ri bairo no yumaga shiringi 20 uko gima shiringi 20 ndugeko kujikira ati bairo na mashiringi igana no koraga uguo ukonta counties uguo twachoka counties mundu atenda na shiringi igana wakora hena gifao gya kina hari gifao gya procurement ati no theri yani hoko hena ni kindu kina nduma nyingi tuka kina ni involve na corruption tukicoka kuuta mutondo-ini utukuta mutondo mona kindu kimwe transparency na tuko na oversight njega naguo tugwa tutoke handu hangi guthuranaga ati wina mbeca ati nikio turaguthura ati nikire watu tukwa tutige tukithura andu aturathura to konta MC menya ni mundu rahota kurora oversight ya county tutikahota kimenya ati ntwamuthura ni mbeca nikati muthura na githomo giake na uria angihota uigiriku wake mwega tondu tukoragwo na mahitia maingi tugithura mbeca gwakora no thuri mundu ni ndu wa mbeca koguo nginya hari oguo ri athurwo kwamba gucokia mbeca yake atia ukonta MC atumira milioni 1 ri akamba guthii hari oguo tenda ino ni yakwa ona ko ni ward yakwa akora gikate agicokia mbeca gitwe uge wakwa muthia mara maitũ ni mandi uge wakwa muthia nyumite kuri othaya ne ona twe kutha ni ndia ngekira mundu ukonta 1 2 ukaki advice mundu kamwira mathafu maku na ekeka nijika mathafu ngona farm ya mathafu koguo tucamanagia na andu ingi nginya kiria clients ya kuri othaya Nyeri na Kenya ngima no ndimera mundu arorera ndiwakure kutaguta guthaya kihuri. Aya, thank you. Mwerareri ucio ni CPA Dennis Mutito, ni mutaramu wa mathabu na utongoria wa bururi, na oho mwena uyu ni Tuma na Mũrũgi Ndai ucio ni mũrũgamĩrĩri wa Eco Cap Capital. Na ihinda-inĩ rĩrĩ tũgũthi mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩa ikua na kĩaikorwo akĩrekereria na mwena ucio.
nä ngatho Kate nä twakorwo tå kä må thikä rä rie na tå gä twarana na inyuä wega na twakä igua nginya rä ngä nä wagä kora må ndå nä aheirwo kandarathi no nä getha arä hwo no nginya arute kanyamå nä mbeca aretha na akamba kå ruta ingä nä getha iria aretha cioneke tå kä rä kä rä ria hihi twambä rä rie na Mheshimiwa wa Mbaka gå thiä na mbere nä kä kä ngä kwo mathirä maya mathire number one and thank you number one ondra tungivata gwika muno ni ketha mathire number one ni ku clean our systems to ni tugo ginya CPA Dennis na my brother akeria varia akiuga maundu bara mena thina muno ni how do we manage our systems thwe yenyewe ritu manage gatia aria twi namo turevoka thini wa oversight ri ni andu megiririku ni andu mavana atia ni andu maikwa mavana atia koguo tuna responsibility as county government as MCA tuna responsibility cia ku manage our systems in a proper way in such a way that mundu atugwikira vale akwa ni andu maria makuthima finance tukwe ni mundu mwigiririku number 2 gwika undu kari vale ni CP about nepotism ni andu mengi makiandikwo ithagira ringi twathi wandikanire tutirandika mundu na qualification ciake twandika mundu kuringana na twisene atia ni no ri kucio kuri nie na ungiandika mundu ungithie wandike mundu ari maybe your brother your sister kana your friend it is very hard to oversight him or her koguo most likely ona ni mukuvutha ni mukonera stream kengi gagwika atia gakorwa kena corruption because kwi vandu mugekera nthi muri aire mukegwicanira koguo tugakuthondeka maundu macio makiagira ni waro number 3 is about realistic targets ni gatukure kuria county tukithie gwikira targets zietu tugikire targets cia OSR realistic tungivata go collect ikavata kunyivanyivia pending bill iria tondu ketha tugatiga gukua murigo uria munene muno tondu what is happening is that like for now in Embu County our target for the current on a previous year because we are in July was around 1 billion. If it was 1 billion, we were only able to realize around 500 million. That means we have a hole to enact the whole year around 500 million. These 500 million were supposed to pay people. Of course, it was translated to pay the bills. Koguo mathabu mugekira target mugekirire kuingira iria kuingira tondu we need to base our targets with the previous years. Tugakorwo last year we were able to collect 600, mwaka ucio ingi twa collectire 500. That has not got to 1.5 billion because how will we do it? Haya ni undu hamatha ariria muikari wa Embu mwire kiugo kia mwisho wa mbere kambuge ni wega muno muikari wa Embu na mbuge ni warwana ni undu akufor this opportunity ni tukugeria muno na niketha tuone uria twaukiria gwika uria twathuwe niketha gwika ni tugwika guna ni tukumake sure at least andu metu tutiraira kuringana na uria tweranirire na niketha ona cia kinyendia ciaca ciuke ivutha vuthe tuthirie ivinda ria gwika siasa na mbia twike siasa kuringana na uvoti wetu uria twinaguo na niketha twathi kuria withe turaira kuringana na uria twerarire andu tondu kira kirarete thina muno wanikuga ni ati ndia campaign cia kinya we don't look at quality tururagia ni ndwiki mundu ya ukanakio koguo mundu kana mbeca nyingi aumite kuri auma ayuka akimuva kana mbia akimunengera mbeca mukimuthura but ajikuria the performance yake okithira ni ndwi ni athie nthi muno koguo ni tukure tuthie tuthure andu mena wigiririku kana wivokeku na niketha at least tuvete kwikora tukigwata quality leadership so ni nakena muno ona ni undu wa kuthikiriria na gukorwo ngiva this opportunity na ni resira even next time twakorwo twina mavinda katuke twarani ketha tuvete kwarania na andu na ketha twire andu uria turaruta wira wetu. Thank you. Ni ngatho ucietagwo Mheshimiwa John Mbaka kuma kuria kaunti-ini ya Embu na nowe mutongoria wa aria nini thiini wa kaunti iyo. Ndirerwo wina ndagika 3 ndukiuge tu na ndagika imwe niki tugwika newe ngiukiyaririe aikaria kuria kaunti ya Arware. Wa mbere nigetha tuhurane na pending bill cia county citu ni wa mbere thirikari nene no nginya itikire kufuata mawatho na kurehe mbeca on time. Number 2 ni uguo mauga horo wa gwikira target tukuhota ku achieve no tuwika budget citu cia mwaka uyu ungi reke twikire tu factor in mathire maria twakua tutigatige mathire na thutha twikire mari fast charge nigetha tugithie guthondeka budget ya mwaka uyu ungi twambe tu consider twari na milioni 100 itarihitwo twambe twikire budget ine tukitanambiriria uri engi no uguo nigo twikite nyiri miaka 7 tuthiite twikite uguo na ndrona tugikinya 2027 tugutiga nyiri itu iri clean itari na mathire
na koguo county ici ingĩ emulate tureka ta Nyeri gwĩciria no tukorwo na county njega na andũ makorwo confident ta wĩra ũrĩa ngĩenda kuga no njende gũcokera hau njuge CPA Dennis nĩ agweta atĩ oversight na njuge ta Nyeri ithuĩ tutiheagwo kĩndũ nĩ governor na nĩkĩo tũhotete gwĩka maũndũ macio na kũiguana na nĩkĩo nginya development ĩroneka kũu no he mahĩtia ithuĩ twĩkaga ta andũ arĩa tũthuranaga na arĩa tũthuragwo qualification ya gũthurwo ĩ mũtongoria nĩ tige gũtuĩka ĩrĩ mbeca tondũ niĩ ndatũmĩra milioni ciakwa 100 thiĩ kũrĩa bunge ya Nairobi National Assembly gũtirĩ hĩndĩ ndĩrĩona minister akĩkaungumania hote kũmũrora kũingĩra ungumania-inĩ ũcio nĩgetha njokie mbeca cia na tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩragia bũrũri witũ nĩ corruption na corruption ĩngĩninwo gũtirĩ mũndũ ndangĩgĩa na resources andũ arĩa marutaga wĩra wa kahũa no mone mbeca ciao arĩmi othe no makinyĩre mbeca ciao ciana citũ no ciona mawĩra tondũ economy nĩ ĩkwendrage no tũngĩkorwo twathura ambunge aitũ mathiĩ kũrĩa tondũ nĩ matũmĩrire mbeca magũthiĩ gũtwara interest ciao na nĩguo tũrona thĩinĩ wa thirikari ĩno ya Kenya Kwanza MPs arĩa othe tũthurĩte kũrĩa nĩ mũronire ira Ngaiyo othe mararĩ bunge na rĩrĩa rĩngĩ matithiaga bunge kwarĩrĩria ũhoro wa County Revenue Act nĩgetha yũke na ihenya tũtige gũcerithĩria mbeca no ira makĩhetũkia mbeca cia CDF cingĩre thĩinĩ wa katiba bunge ona ndũngĩronire gĩtĩ tondũ they are united for their own interest na koguo tũngĩkorwo nĩguo tũgwĩka twage kũrora mũndũ from the track record ndauga ũguo ikua tondũ nĩ ngwenda kuga niĩ ndĩrarũgama kũrĩa Mathĩra DMP na niĩ ndĩna track record kuma DMCA na nĩkĩo ndĩroria andũ aitũ batikarore icoka rĩa mbeca marore meciria plan na manifesto ĩrĩa mũndũ arĩ nayo nĩgetha tũkombore Mathĩra itũ na ĩtuĩke ya kwagĩra njoke ngĩgeithia arutwo akwa kũrĩa Aberdare Technical College na njuge arutani acio turutite wĩra nĩgetha tũteithie Gen Z tũngĩaga kũhe Gen Z mwĩhoko wa kũmahe skills nĩgetha mahote kwambĩrĩria mawĩra mao mahote kwandĩkĩka tũtingĩkorwo na bũrũri witũ na tukauga Gen Z mathikĩrĩrio the government must listen to our young people tondũ ũcio nĩcio rũciũ rwitũ na tũngĩaga kũmahe matũ maitũ no rũkorwo kwĩna thĩna nĩ ngatho cia mwanya nake ũcio mũcimu wa Gaitũ Mũrĩithi Ndagita nake akiumĩte kũrĩa kĩrĩ Mũkũyũ ward nĩ kaunti-inĩ ya Nyeri na John Mbaka nake akiuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu no othe nĩ atongoria athure arĩa mekinyĩtie nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ ma kaunti kana thirikari cia matũra tukirora harĩa tũrĩ harĩa tumĩte na harĩa twerekeire niĩ ngũkwĩrirĩria ũgĩe na mũthenya mwega nginyagia mũthenya ũngĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci gĩa na wĩroreri mũhoreru kwa ngoerera hau ngumwendithĩria muthenya mwega na kiumia kĩega gĩũkĩte niĩ njĩtagwo Kate Muthoni tũkorwo tũkĩmũtigana mohoro ma Inoro miaraho tukamũcokeria ngatho inyuothe mwagĩteithĩrĩria gũkinyanĩria umemerekia wa muthenya wa ũmũthĩ